irĩma ici niĩ ndĩ mũrathi ndĩ mũrathime na koguo kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno rĩ Kĩrĩnyaga na nĩkĩo ahoyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga no ũngĩmũrora Ngai ũcio rĩ nowe mũmbi wa igũrũ na thĩ tondũ mũgai rĩ ti gũkiuga nĩ mũmbi na nogaga Ngai mũmbi na ndaini Mũgĩkũyũ ona atũrĩte oĩ mũmbi andũ nĩ metukanirie mũno na ndire exception na nĩ no ndĩtukanĩirio hau tondũ na ndio mũ taru matuko matene andũ arĩa maragia cia ũndũire tene ũndũire nĩ warĩ pure in a way no nĩ maũtukanirie na tuga gũgũ witũ Kristiano gakorathio nĩ twatukana gũtirĩ andũ marũngĩrĩirie mangĩ mũrĩ kari angĩ niĩ kijana mũrimũ ngĩkũra rĩ nĩ ndakora andũ mararuta magongona ma ũthuri mukuru wa Nyagathanga nĩ kuo nĩwe nĩ mũciĩ nĩ ndĩrakũmenya right opposite andũ mararuta igongona kwĩrio warĩa matukũ maingĩ ũtukũ ũcio gũkaura thaa ici nĩ mathĩ ona rĩngĩ matioimaga hau gũtaurĩte gũkaurĩra ha thaa ici mũruti nake wa igongona rĩ no aiguana ndegũgĩtheretie ona ũyũ wĩ kanitha thĩinĩ rĩ ndegwĩtheretie na nĩkĩo kũrehagwo nĩ tutukanĩte na njĩra itiganĩte na koguo rĩ andũ oto Pope Francis rĩ andũ nĩ twĩcoke magomano-inĩ ma njĩra tutige kuorotana angorwo nĩ ũndini ũcokere ũndini ũrĩa original angorwo nĩ ũkristiano ũrĩa original o ũrĩa we wĩtĩkĩtio ũcokerere Ngai harĩa tondũ tũrĩ Kristiano rĩu tuombe mĩthingi tũna Kristiano na njĩra ĩrĩa ona tuthiaga tũkarehe ngai aingĩ na Saitani nĩ ũyũ nĩ ũmwe Saitani gũtirĩ Saitani wĩtĩkĩtio gũtirĩ Saitani atĩ anga mũkarange na mwena Mũgĩkũyũ ona nowe ũtarĩ na Saitani actually tũrũagĩra Ngai handũ ha tũnyitanĩre tondũ wa Ngai ũyũ tũtũrũaga nĩ tondũ wa Ngai ũmwe no Saitani nĩ ũmwe yani the enemy is one no ithuĩ twendaga gũtua Ngai nĩ aingĩ we ũkamũtua wa kĩhumo na nĩ ngamũtua wa Zaka ũrĩa ũngĩ na nĩho hakĩragwo akendio thogora nginya mũndũ ũrĩa mũnini ũtarĩ na kĩndũ atangĩhota kũmũgũra tondũ Ngai nĩ agĩire expense nene mũno na nĩ endete mbeca mũno matihe mathaa rĩu nĩ tũgwetha mathaa marĩkũ mangĩ mahũa-inĩ anga tũkarangia ndeto icio nĩ njega tũgacira nĩ tũgwethana tutekwaria siasa nĩ nyendete siasa nĩ mũno ndiraga na politics no na nginya ndeto icio tũraria nĩ ndeto njega nĩ maũndũ marĩa matwakaga ma mũciĩ na tondũ mũcendu nĩ ndamuona na ritho rĩa na haha rĩu rĩ ũtatamere kaũndũ kangĩ tondũ tinaria cia Pope ndiĩ ka mũcendu onake no kanitha ndĩ andũ arĩte kanitha ona haha nĩ njũĩ ndakwa kaũndũ akuaga Pope rĩu ũngĩenda kũririkana Pope wega rĩ ndakũhananĩria Pope na ũrĩa Jesũ augire rĩathani nĩ rĩu nĩ rĩmwe maathani marĩa 10 rĩ nĩ ama collapse auga atĩrĩrĩ wende Ngai ucoke wende mũndũ ta ũrĩa wĩyendete wenda Ngai na wahingia maathani marĩa mana marĩa Ngai oigĩte thĩinĩ wa maathani 10 na wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete na wahingia marĩa 6 ndwakĩhingia 10 tũngĩkĩrũmĩrĩra hau nonga tũkĩũrĩte tũgakĩririkanwo nĩkĩ tũkaririkanwo nĩ tondũ nĩ twahingirie maathani maya na he hĩndĩ twĩranaga atĩrĩrĩ aca nĩ baba arĩ dad nĩ arĩ mũgathoreki na twĩre andũ atĩrĩrĩ he hĩndĩ njiguaga andũ makiuga angĩkorwo ndũranjetha rĩrĩa kwĩna ũru ona rĩrĩa guoka bũthi ndũkanjethe niĩ na niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna bũthi rĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa tondũ mũheani nĩ aheagwo na mũheani nĩ arĩ we ũraimana rĩ nĩwe twĩtaga ngudi njirũ nĩ andũ a ngudi njirũ we ũraimana rĩ Ngai ndangĩona handũ ha gũgwĩkĩrĩra tondũ we nĩ ũreka atĩ ndũgĩteithie your brother ũmwe uplift ndũteithie your sister ũmwe uplift na ndũgateithie ũinamĩrĩrwo Ngai ndageanaga ũgoci na mũndũ wateithia rĩ nĩ Ngai ũgwĩka atĩ ũragwatia na wega ũrĩhwo na wega na ũru ũrĩhwo na wega thank you nĩroigua no ũtuĩke mũhunjia no na rĩu tiga waragia tiga mũgathoreki nĩ tũngĩa gũtwara kigo rĩu nĩ hĩndĩ marĩ mawetha Pope ũngĩ aya mahinda mega na ndũkanjĩrĩre gĩtĩ gĩa Pope nĩgetha ũnjeherie gũkũ thank you mũno asante sana nĩ kijana mwalimu jamba nĩ jamba ya wĩra na ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩrutĩri wa mũndũ kũroka gũkũ rũcinĩ ũyũ tũkorwo tũmũhete mũcara niĩ nĩ ndĩhago koguo nĩ kwĩrutĩra na nĩ wendo wa kwenda mũingĩ kana gũkwenda we tũgoka tũgathathaũra maũndũ matiganĩte megemainie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra mũthuri we hatũgũka nake nĩ aheirwo wĩra nĩ thirikari
makinyanĩtie ku nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake haha arutagira thirikari ona githitwo ake tũgũkorwo mũcendo Peter Mũcendo nĩ atũtete mũno no ngwĩciria harĩ busy na wĩra na nĩ tũgũka tũcire merĩ matatũ mege maindia bũrũri athiĩ na mbere na gũkĩgariũra tũrũge mwena wa Kayũ Karũrĩrĩ na nĩgetha tũcokererie. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria guku ni gwa Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ na twihaha ni tondu waku na ino ni station yaku ni tondu tukaga kwaraniria ni tondu wa maundu maria makuhutetie nigetha tukorwo tukiurania goikarite atia turathi na mbere na gwicaka uhoro wigie gikuo kia Pope Francis na kiria kirahanikire muthenya wa ira na tukorwo twikiria maundu mangi matiganite megemainie na we atutigira ki ni tondu ari nginya guku bururi-ini wa Kenya ri ni ki giki tungithoma nakio kana na gwiciria ona right note politicians gutigathio kwaria mathiko-ini amwe rutha ici tukorwo tuhuthagira chance yothe kwara speech tera Peter Mũcendo thĩinĩ wa studio citu nĩ tukorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikerekanĩro karibu sana. Asante sana. Tũtiĩrĩgaine Ũhoro wa matukũ nĩ mwega mũno ina ndĩ mwega kũrĩa gwitũ Limuru nĩ kwega heho ndĩrĩ yathira no nyingĩ ũrĩa ĩcemanagia hau kwambĩra ĩgacoka rĩu ĩgakĩgaĩrwo kũrĩa kũngĩ gũthiĩ bũrũri andũ othe nĩ ega harĩ na andũ ndona manyandĩkĩire mona poster manjĩra ngũgeithie makoragwo ngurubu ĩkoragwo kũrĩa wodi ĩtagwo Bibilioni ĩtagwo Bibilioni notice board tongoretio nĩ kanda ĩtagwo Thũita nderwo ona ndarega kũgeithania atĩ admin nĩ eharĩirie gũkĩnduta otherwise tũtikĩrĩ na kaũru mwathani atũmenyereire na ndikiuĩ kana no agĩire kĩndũ ndeia akĩmenya ndeia gũthiĩte wega mũno actually gũthiĩte wega mũno mwathani nĩ atũteithĩtie tũgĩcoka tũgĩkĩgĩa neighbor Gĩkũyũ rĩu tũbara tuothe twakiuma Gĩkũyũ nĩ tũkĩraga ũguo tũgakĩingĩra gwitũ niĩ ndeia-rĩ yes ndanyitire mũndũ wĩtagwo Savea Kĩgathĩ yes ngĩmwĩra tũtingĩrigania nake haha na ndeia no mĩgũnda arendia na ndirĩ koguo kaitha Savea nĩwe wĩna taito yakwa ndakũnengerete na nĩ ndaigaga taito enacio koguo nĩ nitagĩrĩte kwenda ũthiĩ ũmĩgĩre na ũthogothithanie kĩndũ na hau tondũ rĩu kahinda kangĩ gegũthiĩ nĩ kũrĩa rĩu ndĩronire he state nginya ĩretwo Upper Karen tondũ ũmenye mwena wa kĩanda harĩa ti Karen na Ngong'u mwena ũyũ ũngĩ otherwise tũtikĩrĩ na ũru mwathani nĩ atũmenyereire na andũ nĩ ndĩrakĩmenya nĩ makĩhandĩte wega mbura nĩ yurĩte wega na nĩ ndĩragĩciria ihinda rĩa magetha rĩakinya mwathani no egũtwĩkĩra tũkĩone tuone magetha rĩu Mũgĩkũyũ atĩ oigĩte kuona kĩmera ti kũgetha na nĩ ugaga ningĩ kuona kĩmera ti kũrĩa na ti kũrĩa rĩu tũkũhoya mwathani to kĩmera nĩ tũkĩonete na maitho etĩkĩre gĩgĩkinyanĩre nĩgetha tũkĩrĩe yes sir thank you rĩu rĩ Pope nĩwe tũrathiĩ na mbere na gũcaka ndũngĩkorwo ũkĩaga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ wa mbere ũnjĩtĩkĩrie heane condolences ciakwa kana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arũmĩrĩri othe a the Roman Catholic Church nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtongoria wao wa dini yao ya Roman Catholic na Pope is a very serious symbol nĩ symbol nene mũno thĩinĩ wa thĩ no kũmenya ndiũĩ kana hihi andũ nĩ moĩ Vatican ĩkoragwo na thirikari yayo gũkorwo ĩ bũrũri-inĩ wa Italy but Vatican it's a government on its own na mũnene wa thirikari akoragwo arĩ Pope na nĩ significant mũno kũrĩ a Roman Catholic tondũ kĩu nĩkĩo gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wao ũguo ndĩmatũmĩre ndũmĩrĩri cia macakaya ngwĩciria ũkĩrĩ ũndũ mũritũ especially Pope agĩkuĩte ihinda rĩrĩ rĩa celebration ya Easter na tũkiuge mwathani
akĩthiĩ na mbere na gũgĩtongoria kanitha ũcio, tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ magũgĩcoka harĩa magomano-inĩ nĩgetha magĩethe pope ũngĩ, na tũtingĩaria maũndũ maingĩ tondũ maũndũ ma kanitha o ta ũrĩa woiga matiendaga gũtinda matenderetio mũno, tondũ maandĩko ma Ngai nĩ makoragwo matũhete mwerekera. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ the Pope Francis ndarĩ ho rĩu, ithuĩ twĩ muoyo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtwo mũndũ ethuthurie ngoro yake ũrĩa metainwo na Ngai wake. Ũguo tũgũkiuga nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gakĩrĩ o kahinda gekwĩgucia pope angĩgathikwo, kuona atĩ no menye oimĩte kũrĩa gwĩtagwo Argentina, ũũ nĩkuo kwa agĩciarĩirwo, na kuona atĩ arũmĩrĩri a gatoreki nĩ megũkĩheo na mwanya, nĩ ndĩrakĩmenya ona gũkũ nĩ tũgũkorwo megũkorwo na mitha nyingĩ cia gũkĩhoya nĩ ũndũ wa baba wao mũtheru, tũkĩmere Mwathani akĩmomĩrĩrie na amahe mũtongoria ũngĩ ũgũkĩhota gwĩtwarithia kanitha na mbere. Yes. Ũhe kaũndũ wa gweta ũtũguo tũkugĩte ndeto cia kanitha na mawĩtĩkio ti ndeto cita ikĩgucanĩrio kana igĩtenderio mũno. Kĩrĩkanĩro tondũ nĩ njũĩ mũthomi werĩ, mũthenya ũmwe arutwo a Mwathani magĩthiĩ kũhunjia, magĩkora andũ angĩ marahunjia na makĩmagiria, magĩthiĩ makenete mũno he Kristo, makĩmwĩra twakora andũ angĩ marahunjia na rĩtwa rĩaku, twamera matige. Na hau nĩho Mwathani amerire atĩrĩrĩ, mũmagiririe nĩkĩ? Acio marahunjia na rĩtwa rĩakwa me mwena witũ. Ona harĩ mũini wa rwĩmbo ũinaga aigaga atĩrĩrĩ, atĩ amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, arĩa angĩ mehunjagia nĩ wendani, arĩa angĩ mahunjagia nĩ maũndũ maingĩ, no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ Kristo rĩ nĩ ahunjagio. Na nĩ ngwĩciria it's a big lesson tũbatiĩ tũthome ta bũrũri ũyũ. Doctrine wise nĩ twaremirwo gũ-separate maũndũ ma kanitha na maũndũ ma gĩbũrũri, tondũ ũmenye the church government it is spiritual, kana nĩ ĩtabaragĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kana mũtongoreria wa kanitha na mũtongoreria wa bũrũri. It's Ngai nĩ tũhoyaga Ngai, no niĩ nĩ njĩraga andũ ndũhoyaga Ngai nĩgetha akũhe atĩ mũtongoria mwega, ũhoyaga Ngai agũteithie hakiri ciaku ũgĩthiĩ gũikia kura, tondũ tũgĩthiĩ gũikia kura bwana kĩhumo nĩ ta tũsuspendaga hakiri rĩmwe, ũgeciria no Ngai ndokaga gũikia kura, akũheaga meciria. Na nĩkĩo wokire ũgĩka interview gũkũ kwa Kameme TV, magagwĩtĩkĩria ũgaikarĩra gatĩ kau mwaka karenda ĩkoina na ĩkoina ĩngĩ na ĩkoina ũngĩ, tondũ nĩ monaga kwĩna kĩndũ gĩ gatagatĩ wa hakiri kĩngĩhũthĩka na gĩteithie gũkũ kambuni ĩno. And therefore andũ nĩ matige ku over spiritualize ũhoro wa leadership. Let them not over spiritualize leadership, tondũ leadership it is a reflection of who we are as a people. Kana andũ arĩa tũthuraga makoragwo me reflection kana gĩcicio kĩa ũrĩa ithuĩ tũhana, tondũ ithuĩ na hakiri ciakwa ithano nĩ niĩ thiaga ngoiga ngũthura ng'ania haha, ngũthura ng'ania haha. Noguo niĩ no hoe ũhoro wa kanitha na ũhoro wa ũtongoria ciambe ciĩhanĩrĩrio haraihu, tondũ I think we are believers, but ũtongoria ona ũgĩthura mũndũ, wathura mũndũ ũtarĩ na capacity ya gũtongoria, ũhoro wa gũtongoria kanitha ti ũhoro wa roho. Kanitha nĩguo ũhoro wa gũtongoria bũrũri ti ũhoro wa roho. Kanitha nĩguo Ngai aragĩria andũ na akamahe andũ. Bũrũri no mũhaka ũgĩtongoria ũkorwo wĩna gatongoria kararuta wĩra wega, ona Ngai agĩũka gũgũteithia aroka gũgũteithia tondũ gatongoria gaku nĩ kararuta wĩra. Ũguo andũ magĩthurana, please look at the capacity ya mũndũ ũrĩa ũrathura. Wajoge 2015 hĩndĩ ĩrĩa Pope arĩ gũkũ bũrũri, na nĩ acemanirie na president matatũ, ma former merĩ na ũrĩa warĩ kuo waikarĩire gĩtĩ, na noiga ĩno nĩ thirikari ĩkoragwo bado ĩ nene, thirikari ya Pope nayo nĩ nene, ta rĩu mena mathibitarĩ maingĩ mũno na mega, mena mathukuru maingĩ mũno. Ngĩngũmakie mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, the biggest landowner kana mundu uria kana institution ĩrĩa ĩna tĩri mũingĩ, ĩna taito ciĩna tĩri mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, manjĩtio nĩ andũ metagwo the Roman Catholic. Nĩo mena tĩri ũrĩa mũingĩ thĩinĩ wa Kenya, magacoka magacokererwo nĩ andũ metagwo Kenya Railways. Ũguo nĩ kuga thirikari ya Roman Catholic
it plays a big role tondu ni ukumenya hakuhi gicunji kia 40 na kindu kia ogima wa institution cia ogima wa mwiri iria ikoragwo bururi uyu iria ciiragwo forget the private enterprise iria ithondekaga mbia iria cikoragwo cithondeketwo ati wira wayo kihumo kiayo ni kuthaitira muoyo wa mundu kana idrivetwo ni tondu wa kindu gitagwo charitable ni bururi ni kanitha wa Catholic no guo ni kuga ndungiignore kanitha leadership ini but I also like the fact that thiini wa kanitha wa Catholic ni mari kindu gitagwo practicability kana thiini wa utongoria ri matikoragwo mehereire matitengeraga kirima-ini kuga twathie kuhoya tu ona mahoya ni maikuruka ha makoiga ha tutiguthiu ha tutiguthiu uyu tondu ni wira wa kanitha kugaga ha hatirathie wega na hatirathie wega tugicoka then hidio Pope ari guku mari na President Uhuru Kenyatta na drona President Kibaki arohuruka uhoro na President Moi mari hau yes na ni ahunjirie uhoro wigie humility yes uhoro wigie tondu nakere ni simbo ya kwenyihia leto Pope wandu yes injiri ya kwenyihia na kuhurana na ngukumio bururi-ini ni ndeto imwe ya maundu maria akorirwo agikirira na njira nene muno makiria uhoro wigie kuonania ati tikiria ndinakio ta utungata kuri andu no ithuĩ siasa tũingira thĩinĩ wa ũteti ni tu consider maundu ta macio kana you know the problem with tukoragwo nayo thĩinĩ wa bururi wa Kenya mundu gwitwo kihumo politics citu ni kiria muthungu etaga capitalist ni ukumenya hinde ya mundu gwitwo Mwalimu Julius Nyerere uria wari kuria bururi wa Tanganyika ni ahunjagia thirikari etagwo a socialist government na hihi no korwo da succeed gutigirira ati resources cia bururi ciothe ni ciagayanio njira iganainie no ni kuri kindu a succeed kweheria kindu gitagwo kabila thiini wa bururi wa Tanzania socialism but ours it's capitalist by nature ni kuga atiriri ati ino itikitie ati mundu arute wira na moko make atonge piu ungenake akorwe muthini piu na disparity yo kana kwaga kuigana na kuu ri nikuo kurehaga maundu mau uroiga mohoro wa kuigua to gwitugiria kuigua ta ndi munene gukira uri ungi tondu by nature our democratic democracy ya bururi uyu it is a capitalist democracy ni ati mundu uria wina kindu na charari nginya ithuĩ ta andu ni ukoraga ni turamwenyihiria na rĩtie iguru muno tondu ena kanyamu angioywo na akiori utari na charari ugakora hihi ni nduramudigadi so thina ti siasa kihumo politics is a result of who we are as a people siasa ni arena iria tuonanagia maundu mau mathiaga kumira no mathiaga kumira tondu ta ithuĩ ta andu uguo niguo tuhana umuthi ukihumo athie na hau aringa mukuyu atonga ndagiariria mucendu ringi that is the nature so siasa ikoragwo ikiharo kiria maundu maya kana umundu witu thiini wa Kenya uthia kumira na koguo maundu mau ona siasa-ini matikoragwo ati maimite kunene no haria kihumo atakoretwo na opportunity ya kuingira muingi-ini agia kanyamu tuone na kihumo ni ekwanjia kwihura githuri na ni egwika ati so direciria as the Pope was saying irabatara tucoke magomano-ini ma njira ta andu ithuĩ ta andu na mutugo na mwikire wito wa maundu wa biocenjie ungicenjeria na haeragwo no to ria wiragwo ati mahoya maria mahoyagirwo hitho-ini ni moimbukaga muingi-ini ona mitugo agoro mitugo na hau hitho-ini riria kihumo atarari mutongoria niyo ona thurwo ndugeciria ati eguthie kuruta kindu kingi therefore as a human race kana ta Kenya ni turabatara twicuranie meikarire itu ri kihumo hau uikaraga ri ni hari andu matari na uhoti uria winaguo hihi matikuhota gutwara gakari kihumo ungihurirwo thimu utuko wirwo tware neighbor yaku thibitari ri kana neighbor yaku akwire ndiuma na uhoti uru how do you behave we behave agati ata mundu ukoragwo na ni uguo niguo ni muturire uria ni ndutitwo ni baba witu na mami witu na ni atungatiri ni uhoro wa yani ku embrace mundu it does not matter no na andu aria marathikiriria agwituri muru no makwire nie ndimakaga ka twi murengo umwe wa siasa kana tutire akorwo he undu woimira wa guteithania kiu nikio kiu mundu kiria andu marabatara na nie ni njiraga andu ari muru ukihura siasa icio urahura
umenyage tariu hindi turari harambe ya mundu murwaru ndamoragia guku he mundu muthure murona guti mundu muthure wari ku mundu ucio utaragiria ni undu wa ng'ania tondu ni candidate waku ucio niwe ukagatio rescue at the time of need tondu gitonga kana mutongoria ikoima Karen kana ime Muthaiga kana ime Runda oke guteithia mundu uria wambire gukinya mbere ni ucio wi hau so ta mundu witu ithuĩ ni turendwo tucenjie mitugo itu na tungicenjia na guku thiini uria tuikaranagia ithuene ona wana siasa moimira marikoragwo me reflection ya uria tura behave uguo akorwo ni urona wana siasa kana andu angi make behave kaundu titi ndukamake gukora ati uguo niguo na ithuĩ twina haha tutaroneka ni kamera ri no guo tuhana tukiri kihoro iyi kanitha na utetire tutirihe na ndeto no yige mainie na uria siasa ciikirirwo kwa hinda riri makanitha-ini tondu riu siasa ni icokete makanitha-ini na ni turonio siasa icio ciathie na mbere muno makiria thini wa wathani nigetha turuge wathani wa 2022 yes tondu niguo nginya andu akanitha makiuga nithio twagwikirire hau makira ringi President Ruto na thaa ici riu across the board thini wa thirikari opposition na ki ni tukurite uteti muingi muno ugicoka kanitha-ini na nginya mbeca nyingi gicokio na kanitha-ini na tukoneka riu ta turetha kanitha tondu nikuo kwina gikundi gitarabatara gucokaniririo already gitanitwo you see na no watu ati tutigithukanie uteti na kanitha reflection uria maundu maikarite no goro igari ni ona ta kungihota you see the major problem with the koragwo kuo ri ni ati wa mbere kanitha ni kukoragwo kuikaine muthenya wa kiumia kana wa juma na thikũ cia gatagati-inĩ akorwo nĩ ta kanitha tũroiga wa Catholic nĩ ũkoragwo na mitha cia gatagati-inĩ makanitha maitũ nĩ makoragwo na ngwatanĩro cia gatagati-inĩ cia kanitha nĩ makoragwo na Sunday services ta rĩu ndĩ kanitha ũmwe njũĩ Nairobi mekaga service ithatũ na service ĩkoragwo na andũ ta igĩrĩ na kĩndũ ũguo nĩ kuga kanitha ũcio hwaĩ-inĩ ũkĩrĩkia Sunday ũkoragwo ũthiĩtwo nĩ andũ 6,000 gũthiĩ na kũu igũrũ na therefore wanasiasa rĩ irio ciao uria tuthondekete siasa citũ nĩ kuona andu na andu aria matarabatara guikara thĩ ũtinde ũgĩbanga and that is the most unfortunate ni andu a kanitha ni kuria thomaga twina mũrata waku wĩtagwo Elda Kiongo ona Savia Kigathi mutungatĩri witũ nĩ aregire ũhoro wa ithuothe tuko arena ya siasa no mutungatĩri witũ nĩ aregire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wana siasa gwitũ ona mwana siasa angicera tondu ndagukigithio ungiuka gucera kanitha ndukugithia uriikara haria andu-ini na gwakinya hindi ya ageni ugeithanie na gutire siasa ikuhurwo it is about principles cia kanitha na cia gwe unfortunately thina uria twinaguo mundu gwitwo kihumo most churches especially Pentecostal churches ni maregire gwika investment gitumi kiria kiratuma wone thaa ici mwana siasa agithi kanitha wa Catholic kana agithi kanitha wa PCA kana agathi kanitha wa ACK no cio ngi akairwo ndekugeithania na makaiganira tondu kanitha ucio ni wikite gitagwo consolidation ya resources ciaguo kanitha ni urahota kwirugamirira maundu maguo ni urahota gutwarithia maundu maguo na mbere na therefore no ma afford kurugama moige na wana siasa guku ri ithuĩ ta kanitha ni tukorwo twibangite ni tuhuthagira sesi na maruta maitu wega gwika development cia kanitha na kwoguo tutirabatara mbeca cia kindu gigwitwo because if you look at the politics iria cikoragwo thiini wa makanitha majorly ukoraga irahurwo thiini wa makanitha maria metagwo ma Pentecostal ona makanitha maya mangi ma mainstream wathie siasa no ngaringi kwina magongona manja ni riu ni ndimo Pentecostal ona ndimo Pentecostal tawe ona ithu itu ni karugarugagwo na ni tuinaga kigoco na ni guthiomagwo ni ndi wa kanitha wa Kenya Assemblies of God but therefore ta kanithari ni urabatara kanitha ugie andu matige na nikio njugire don't over spiritualize everything akorwo ni kanitha uria uratongoria thondeka mubango mwega wa tabarĩra cia kanitha uria Kristiano wa kanitha ucio mangihota kwirugamirira project ciao and that way the church is going to become independent depend na mbeca cia mwana siasa na ni mari hota kurugama makoiga kihumo ona korwo niwe muthure guku ri guku tuoka no ngeithi tugagutia ta mutongoria no ngeithi wona wenda kwira andu uhoro wa tabarĩra cia uthii wa na mbere kana siasa ri uthondeke mucemanio waku na hauja and therefore naturally I will tell you mundu gwitwo kihumo
tugukorwo na thina muno tondu one ta kanitha ni twaregire regulations ukumenya uria kanitha warehire thina muno riria gwatuikite ni gukugia regulations tugiuka kunina thirikari ya mugathe Uhuru Kenyatta giuka guthira ni gwa suggestetwo some sort of regulations cia kuregulate kanitha no guo ni kuga gutari na regulations mundu gwitwo kihumo we will have machination kana tukanitho o kanitho ka muthemba wothe karoima tau ndironire kangi Facebook wacirika nginya twana twa miaka 3 ati ni roho waria maroithirwo ni mbura eno yothe moete mathigi magithiurukaga bara mwana wa miaka 3 Ngai aria oithirwo agie homa rucio arega maundu mangi ni common sense koguo ri nie I am always saying aikoro kanitha ndukuhota kwithondekera regulations ciaguo let the government regulate the church nigetha riri kihumo rucio kihumo wokira wenda kuhingura kanitha ni hari na maundu maria ubatie gukinyaniria nigetha kanitha waku andikithio kuria kwa registrar nigetha kanitha waku na andu aya marahingura makanitha maya ni o iguaga ugukora kwi bishop na to gutire watho wa kuhingura kanitha ahingurire kanitha ni bishop wa kanitha uyu wa kanitha umwe kanitha ucio nduri development wira wao no wanasiasa guthie no gwika atia therefore the key nigetha tuheranirie kanitha na siasa no kanitha witikirire gwibanga na gwi plan acio murona makira wana siasa matikugeithania ni andu kihumo no cokie makinya na thutha ni andu ta kanitha mebangite urathi gwakora andu acio makite thafina hau ya milioni 40 na nduri waigua mwana siasa ku the only way ni kanitha wa mbere kanitha utige gutuika lazy tondu mathina maya urona ma wana siasa gutuika barathi kanitha bakahura ni kanitha gukorwo ni ukomereire nduri na njira ya jaraganu ya gwetha resources ciao na therefore maradepend na mundu gwitwo mwana siasa witao kihumo mwana siasa witao mucedo amahe therefore ni ndireciria kanitha ungi streamline tugakorwo twana at masses at the masses of the politician na umenye o muthenya Sunday tuoka tuhunjagia Ngai munene tuhunjagia Ngai uhotaga tuhunjagia Ngai wikaga aikoro cio niwe Ngai tuhunjagia na niwe twitikitie ona gwibanga tondu reke ngwire ungirora ministry ya Jesu Kristo kuma haria athie abatithio ni mundu gwitwo Johana urore ministry yake ministry ya Jesu ni onanagia ni mundu wari very well articulate leader to kuhunjagia ni ari muhunjia wina mubango na muhunjia bangite ministry na nikio kanitha uria wakiambiriria wahotire kurugama tondu mutongoria wa kanitha ucio ti Jesu Kristo ni abangite kanitha wega na niwe ni uguthoma maandiko iguaga ona andu acio maheanaga indo ciao na we kihumo ndungiheana kindu utari asa ndungiheana kindu utari amundu gwitwo Fitari kotaigua ari a professional fisherman ukaigua ngani ari mutari wa mathabu ti andu mokire ati okuhunjia Jesu uguo gutari mubango ni andu mari na kaugi keha uguo nawe ta mutongoria wa kanitha ri ni unabatara ukorwo wi mundu very enlightened nigetha ubange kanitha rucio kihumo oka ri enda gukuhe ni akuhe no ndagakuhe ati nigetha anengerwo kimero nigetha inamirirwo kwanja akorwo he kindu giguthuki na hunjia mathikiriria aria marathikiriria mitugo eno ya gukaga kunengera wana siasa ndironire thiete kundu kungi mwana siasa okite akerwo muthuri wa kanitha akeherio haria iguru mwana siasa akerwo athie ikarire hau ku ni kwagira kigongona gitio ni kwagira kigongona gitio ni kwagira kigongona gitio gwitu kanitha kuria thomagwa utangikorwo wi mutungatiri mwamure na to mutungatiri mwamure kuga ni mutungatiri mwamure mutungatiri aramenya we woka wi mutungatiri na tutikuwiri uri ikaro haria ndoine mutungatiri yoigaga ng'ania ni tuhunjagia nake ni ndimuwire kio kekerea tondu ni wega kumenyerera kigongona na kigongona kana no tuga kigongona ni ngoro ona haria turutagira magongona ma kurutira Ngai umenye hau niho tuthia kuherwo giathi hau niho ciana citu ithia kwa mukate kuigirirwo moko kigongona ni kiuma kanitha maingi niwe nikuo twakite nyamu cia kubatithaniria gutire gitumi kiiganu mutungatiri ati mwana siasa oke wire muthuri waku akigongona mwaore okire athia ikare oro kou ndika ni notite mucedo uria turahuthira politicians aitumoka kanitha-ini ona nio maroka gutuhunjiria yani
maroka uramahe kanya na maroka kurekcha andu kuringana na uria o marenda na uria marenda mutaratara toyo goko tukirumire ndirathire mathiko handu muhunjia uria arahunjirie amuhunjia very digital arahunjirie ndagika 30 thoma kiugo na arahunjia akirikia kuhunjia MC aracokerio gukire na atongoria na nie ndetirwo na ngirugama ngiuga ithuĩ tukire mathiko baba wa ng'ania nĩ mũrata wakwa tukire guthika ithe no mũthĩ tutinoka siasa no rĩu nĩ gwake na atongoria athure atongoria kĩhumo maririe ithaa rĩmwe na ndagĩka 10 mahũthĩra mathaa makĩria ma maita merĩ na kĩndũ ma mũrĩa mũhunjia ahũthĩra na mathiko tũkagũthikana and therefore as a community tondu thina uyu nduri ati na wanasiasa aria me thirikari even those in opposition ona omuthi the haro riu ciothe icoketio makanitha icoketio mathiko ino menya mathukite nginya ona uhiki ona uhiki mundu ni aratwara siasa uhiki ndiathirio uhiki na hetagwo Loreto wa Ngigĩ na hau hetagwo Mwĩmuto mwana siasa aroka no siasa na ni uhiki na tukire gukena ithuĩ mundu aneo muhiki turie mucere ni tukwenda ta community na tandu turi focus what do we want if I ndokira rucinĩ ndathi kanitha kĩhumo thia for spiritual nourishment ndithia kuheo wanasiasa enda kunjariria nitucemanie maharambĩ-inĩ na kou no kanitha ni ukwendwo umenyerere kindu gitagwo altar na twathi kanitha-inĩ ithuĩ tuthiaga kurutwo ni mutungatĩri na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩkĩrĩra kĩhumo gũkĩra mũcendo ũrĩonaga kĩhumo tarĩ we batha mũtheru koguo ndũngĩenda kwaria kaũndũ kararakaria kĩhumo handũ because nĩ agũtiga ngiri 500 kana milioni ithuĩ reke ngwĩre ahunjia nĩ mekwenda ũkinyie ũgĩe na kinyi mutungatĩri witũ atwĩraga ithuothe na kĩongo na nĩ surveyor nginya kĩgathe nĩ mũteti wa kũrĩa Gĩkũyũ atwĩraga nĩ muona mwaringa karango harĩa bara ngũbia ciothe cia ũteti-rĩ mũtige na hau mũingĩre kanitha twĩke atĩa tutongorie kanitha na nĩ ũkũnote ona hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga gũthoma tondu nĩ ngwĩtĩte kanitha ũgathoma ndireciria na twarĩ na kĩhotho kĩnene mũno nĩ wonire mwana siasa ona ũmwe thĩinĩ wa kũu tondu mũtungatĩri witũ ũrĩa akoragwo atũgirĩtie ndendete ũhoro wa siasa no ngĩmenya ndendete nĩ twĩrĩga gũkorwo tũcereirwo nĩ former senator wa kũrĩa Baringo wĩtagwo Gideon Moi mĩaka ĩyo ĩthiangĩte okire no ngeithia geithanirie na agĩthoma kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩkanĩro na agĩikara thĩ ona the current governor wa Kiambu hĩndĩ ĩyo nĩ okĩte senator gũtirĩ mũndũ waririe siasa tondu it is about principle iria citongoragia kanitha wanyu-rĩ ciugaga atĩa mũngĩtĩkĩra gũikarĩrwo nĩ wana siasa aici kwĩna nginya ahũragĩra mũtungatĩri wĩna project ĩrĩkũ nĩrenda kũgũra macini nĩ ngakũrehera 200,000 na ngoka na ng'ania mũgĩtũhe ndagĩka 30 It is that bad. It is that bad. It is that bad. Uzoke orore washirika nao naguo ngwĩrire nĩ thĩna. Can I tell you? Thĩna nĩ witũ ta andũ na mĩtugo itũ tondu washirika gũtarĩ wana siasa maikaraga maroreire mũtungatĩri mathaa no wona guoka mũtongoria mũthĩ nĩ athire mũno ahunjagia he mũthuri wa kũrĩa gwitũ kanitha ĩtagwo Joel arutaga wĩra kũndũ supermarket Limuru rĩu arangenirie tondu nĩ ndĩronire na record ya ng'ania ahunjirie mĩaka ta 5 o mũndũ ahunjirie ndagĩka cigana ahunjirie rĩu nĩ tũrakĩraga nũ gĩikaragia gĩthomo but nonetheless ũkoraga ashirika itu kwina mwana siasa matikona ihenya matithethũkaga no nĩ wathethũkĩra mũtungatĩri wanyu na ũndũ ũrĩa ũngenagia na kanitha na nĩ ndĩwĩonaga na gwitũ tũthethũkaga kuma kanitha thaa 7 tugacoka toima hau nja turikururia hau nja nginya 9 itukoragwo tukiriunga hau compound ya kanitha riu rimwe ngiuga kaba tutuĩke ta andũ arĩa Juma mathomaga makarĩa ranji na magacoka gĩthomo gĩa thaa 8 but nonetheless kanitha nĩ wĩbange na wona wĩbanga even financial wise train andũ aku ũhoro wa kũheana kanitha na tukĩaria ũhoro wĩ kanitha turauga ũhoro wĩ ashirika ashirika because yes it is let me tell you nĩwona mũtongoria wanyu kanitha witũ aitu citũ cia kĩroho-rĩ leadership ya kanitha ĩkoragwo ĩputĩte mũndũ wĩtagwo pastor is the senior most person
Ũngĩcoka kanitha wa PCA na ũrore thĩinĩ wa gatiba ya kanitha ta wa PCA, mũndũ wĩtagwo elder ka waigua mũndũ nĩetwo elder PCA, the constitution of the Presbyterian Church ĩkoragwo ĩhete hinya wothe wa kanitha ũcio he mũndũ wĩtagwo elder, na therefore nĩ ũkoraga andũ acio nĩ mahotaga kwĩregulate. Koguo ta elder kĩongori wangire mũndũ kĩongori ũguo elder kĩongo na agĩtwo elder gwitũ gũtirĩ itherũ korwo nĩ elder wa Presbyterian acio maigaga na kĩhumo kuma mweri ũyũ ũngĩ nĩ tũgũgũthamia nĩ tũkwenda mũtungatĩri ũngĩ. So oiga atĩrĩrĩ ta kanitha, even the system of governance, reke tũthondeke system irahota wĩ mũtungatĩri ndũgatuĩke kĩndũ gĩtagwo autocratic. You become an autocratic leader wa kanitha, atĩ we nĩwe ugaga everything, nĩwe ugaga. Gĩa na ihinda rĩa gũthondeka a church government that allows your church to flourish, kana ĩratũma kanitha waku ũkũre na kanitha waku arame, na ndũgeokĩra rũcinĩ wĩhoke mwana siasa. Ithuĩ kĩhumo ũngĩũka hau ũrore kanitha ũrĩa ũcio wonire hau twakĩte, ndũrĩ wakwa nĩ mwana siasa ona ũmwe. Wakĩtwo nĩ acirika kanitha, magaikara magacokanĩrĩria mageka atĩa. It is about weta kĩhumo akorwo nĩwe mũtongoria wa kanitha rĩ, leadership yaku rĩ nĩ leadership ĩhinyagĩrĩria andũ aku kuhoro wa kuhe Ngai, tondu ucio niguo thina ungi tutidipendaga na wana siasa niki ugukorwo na kanitha acirika nĩ matuĩkire ngudi njiru nĩ maregire kuheana uguo mutungatĩri aratengenania na mwana siasa nigetha oke ta mwicokere ita kanitha atongoria na atumia athuri na akiri muri atiriri kanitha-inĩ ri tuheanaga atia tuhea Ngai atia mwamenya thiri ya kuhe mwathani mutiga depend na mwana siasa Murioka mukoga ni matiga kwaria. Thengio muno mucedu ni tuthire cia kari na ndirona na ni uri heo kiria. We. Ni ndirona atirira. Horo wa gutongoria wa kanitha ni God witigirite na ngoro yakwa yothe. Ndakwira baba ni mutungatiri miaka 20 riu Oya. Ni tuguka tumenye wathire ku tondu riu ri ni tukuonaga mbica-ini na nene. Na no igwa turaria ndeto cia atongoria haha. Ni tukwenda kumenya ni atia wikaga. Tondu igwa andu makiuga na niguo kuratuika gutiri undu thirikari ino ikoretwo igika no twende kumenya from where you sit kana ni kuri kundu gakoretwo gagikwo ona kanini kaigana kabego ga karatari kare kiuga no tiwitikio ucio tu no tume kirima kiguke githie kestasiria ine turathina bira kwani na Peter Mushendo thini wa studio situ na tukiaragia ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria tuma cia batha mutheru na tuiga cia makanitha ndu maheo gitio kiria kimagĩrĩire na andu mahe kĩgongona gitio na andu a kanitha ni mareithie kanitha wao na nigetha ahunjia aitu nao matige kunyotera ateti muno makiria nigetha taru hĩndĩ ya pop okite guku bururi-ini ona nginya ma president maria mehau ni maramwinyihiria ni maramuhe gitio no riu tuthiaga kunyihiria ateti na kamundu igwe ndeto taru tani uguo na ndakora bishop gitu haha agithira mbere no tungata tondu ndatuika mubunge kana ndatuika gavana ati ndenda nginya bishop anyina mirire niki ni uri muriku ucio Ndekeza mbego nagereria besha kuhitukira *283# gatagati ga ciringi 17 na ngiri imwe box icio ni ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda no ngũne ngiri 500 tukinikirira ithaa rĩrĩ ni kuhitukira *283# gatagati ga ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagũra imwe ngĩoka ndagĩka ta 20 ciũkĩte ni gukorwo ngĩkũnengereria besha mbia cingĩkinya ngiri 500 tamerithĩtie Ndatiago kihanda gwiraga na ndakiraiga muro wa kethi wathura mutiri uru ni gutira watiriria no ko hau niho twerirwo ni mwathani ndramenya ni iriko ikarehe umithio Peter Mushendo wathire ko niĩ ndio haria ndeia nyonaga iguonaga ni kwende mwatwara na muno na Moses Kuria ona riu tutie ngikuona ngakuhingura ki ona niguo andu makiuga ati andu maragwo na chopa ngoria hikari Mushendo maraguka ati marauga ati maragwo na chopa niĩ ndĩrĩ warĩa ndeia na ndingĩhotete gũkinyia kĩrathi gĩa gũgĩthiĩ kũruta ngari showroom rĩu nĩgetha nduĩke atĩ nĩ chopa ndĩrathiĩ niona ngwĩciria ndirio KB kindu-ini hau uguo na nona nginya cine ciathirire na riu ndirorete guthira nie ndirio haria thigio na ngoragwo wira kuria gwitagwo Ikamba
kũrĩa Ikamba-inĩ gatagatĩ ka kaunti ĩtagwo Machakos na kaunti ĩtagwo Makueni. Konza Technopolis ĩkoragwo ĩhutĩtie kaunti 3, kwehutĩtie Machakos County, kahutia Makueni na mwena ũrĩa ũngĩ kahutia Kajiado. Ũguo tũkoragwo kũu. Nĩ kũnene, nĩ mũgũnda wa Konza nĩ ĩka 5,000. 5,000 acres. Na nĩcio tũragĩaka Technology City. Kuga ĩgĩtwo Konza Technopolis nĩ gũthondeka city ĩra-drive nĩ technology, kana ĩratwarithio nĩ kĩndũ gĩtagwo technology na sustainability. Ĩragwo you build a city ĩna sustainability ya mĩaka 100. Mĩaka 100 nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩhumo. Ndũgakora maũndũ marĩa ũkoraga gũkũ Nairobi gũkĩenjwo kuongererwo karabati, tondũ ta rĩu Konza nĩ tũrĩkĩtie phase 1 na phase 1 ĩugaga kũrĩa Konza gũtirĩ nyamũ ciĩtagwo overhead services. Ũguo akorwo nĩ thitima, akorwo nĩ internet, akorwo nĩ gas, akorwo nĩ ũhoro wa waste, indo icio ciothe ciakĩirwo na gũkũ thĩ. Tũgacoka kũu guothe gwakĩtwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo tunnel ya makĩria ma 2 point something no ũgerere kũu thĩiniĩ. Atĩ rũciũ ũngĩbatara kuongerera service, ũndũ ũrenda kuongerera, ndũgaroka ũthiĩ kwenja kĩrĩa already gĩake. No kũingĩra na kũu rungu ũkongerera kĩrĩa ũrongerera, tondũ nĩ ũkirĩtĩirwo space ya gwĩka ũguo. Akorwo nĩ ũhoro wa kũ-drive that city, ĩra-drive nĩ technology. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩa Konza gũkĩrĩkĩrĩra biũ, kũndũ kuona marori ma gũkua waste maya moyaga takataka, tondũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo segregation at source. Kana wakorwo kĩhumo ũikaraga haha, nĩ tũgũthondekeire handũ ha ũkarutania gĩko gĩaku, gĩko gĩa plastic kando, gĩko kĩa bio waste kando, na gĩko kĩrĩa kĩngĩ kando. Ciathiĩ ciekĩrwo, tũkoragwo tũhũthagĩra vacuuming system. Kana ndiũ nona ũrĩa vacuum ĩrĩa vacuum na ite ĩrutaga wĩra. Nĩ technology ĩyo ĩgakorwo nĩ nenehie. Ũguo rĩrĩa wekĩra gĩko kĩa ihũra, harĩa center gĩthiaga nĩ kũrĩ sense, ĩga-sense nĩ kĩa ihũra, ĩgakĩgucia, ĩgagĩtwara nginya kilomita ta 3 waste center. Yathiĩ gĩgekwo kĩndũ gĩtagwo compacting. Akorwo nĩ plastic ĩga-compactwo, kĩrori gĩa gũka gũkua kĩrĩa plastic waste gĩkoya gĩgatwarĩra mũndũ ũrĩa wĩkaga recycling ya plastic. Gĩkorwo gĩko kĩa bio waste gĩkoywo gĩgatwarĩrwo mũndũ ũrĩa ũthondekaga kĩndũ gĩtagwo bio fertilizer. And therefore we are using technology. Kũrĩa nĩ tũrekĩra nyamũ ciĩtagwo water reclamation facility. It's already working. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa waste ĩrĩa yothe yumaga sink-inĩ, cioro-inĩ, mathiĩ kũu me maĩ, nĩ tũhotaga kũma-recycle nginya up to 80%. Magacoka makambatio itangi, rĩu magaikũrũka marĩ ma kũhanda mahũa, marĩ ma gũitĩrĩria mĩtĩ maĩ, marĩ ma gũitĩrĩria nyeki maĩ. Noguo nĩ kuga sustainability kũrĩa gwitũ ũgĩaka, no mũhaka ũiguithanie na nyamũ ciĩtagwo green energy, nĩgetha ũhote kũani nyamũ mũthũngũ ĩtaga carbon credits. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthenya including ũrĩa headquarter ithuĩ tũrutaga, tũtihũthagĩra mwaki wa thitima. Wĩragwo wĩke maũndũ merĩ, ũthondeke nyũmba ĩrahota kũrehe natural light thĩiniĩ wega, na ũcoke ũthondeke nyũmba ĩna solar systems, kũrĩa gũtangĩingĩra natural light rĩ, ũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo solar, nĩ ũndũ wa sustainability. Then thitima ĩrĩa yũkaga Konza, it also has to be green friendly, na nĩkĩo ithuĩ thitima itũ either yumaga kũrĩa Naivasha ya geothermal, na ĩrĩa ĩngĩ ĩkoima na gũkũ ya kĩndũ gwĩtagwo hydroelectric. Nĩ kuga the city is green and na smart, na nĩ friendly to environment. Ona thitima ĩrĩa ĩroka ndĩroima ndithũrũ-inĩ kana kĩ, ĩroima thĩiniĩ wa the natural currency cia kĩrĩa cia ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩhana. Na therefore it is the future. No njuge mũtongoria wĩtagwo Emilio Mwai Kibaki nĩonete hanene, ona tiga hihi vision biara angĩthiĩ akorwo atarĩ ho nĩ kũgĩaga na gatithio hanini. Rĩu ningĩ nĩ tũ-accelerate na rĩu tũrorete kambuni ĩraheirwo wĩra wa rĩu gwaka mabarabara ma phase 2 na phase 3,
nituhetwo mbeca kuria thirikari ya Korea ya gwaka nyamu itagwo Konza Digital Media City. Ungirora studio ikoragwo kuria Atlanta ya mundu witagwo Tyler Perry. Turenda guthondeka kindu gigwitwo Digital City hana uguo nigetha tukirie kindu gitagwo film art na maundu mau uhoro wa acting ukorwo hana tari no riudi iria wona kuria gugwitwo Nigeria. So ideally Konza tukiuga it was supposed to be a vision 2030. By 2030 ni tugukorwo Konza ikiruta wira, although ndigukorwo ikiruta wira 100% uria gwatagetetwo, no kuringana uria tuthiete twina kambuni ciukite, twina andu marenda guka gwaka level 7 hospital ni specialist hospital, twina kambuni iroka gwika kindu gigwitwo marenda guthondeka nyamu cietagwo biofarm. Biofarm ni kambuni yukaga gathondeka production ya dawa, magacoka makarehe kambuni ira produce dawa different. Ungimaka muno kihumo nona itagwo IV water, mai maya wikagirwo kuria thibitari. Raw material ya product hiyo ni mai, and it is 80% of the product. Mai mau 80% ya composition ni mai. No ungimaka muno ati ithuĩ tuthiaga Kenya kugura mai IV water na kuja wa bururi tuguraga Uganda, tondu wa mbere kuma tene tariffs ici tutire twathondeka cia gwitikiria mundu witagwo manufacturer ahote ku manufacture. So in short, Konza Technopolis is a special economic zone. Na ni kuga mundu uri oroka kuhingura right industry kana kiganda Konza ni ari na benefits cia kwehererio up to 40% ya taxes, up to over 30% ya thitima iria kuhuthira, na mundu ucio ni egukorwo anatanaji kuriha nyamu cietagwo ground rent ni tumuheaga miaka 5 nigetha agithukume akianjie mwaka wa 5 agakianjia guturiha akiambite guthondeka kanyamu agacokia kanyamu. So ucio niguo wira uria ndatumirwo kuria ngoragwo ndi member wa board ya Konza Technopolis Development Authority, na icokire ngeheo gaturwa kangi ndikire chairman wa business development kuu, na ucio niguo wira uria turaruta. Uguo wakinjaga guku ngoragwo nie ndegeire na hau Machakos, na no gatageria ni kilomita 40 kuma Nairobi. Yes. Yes. Thank you. Reke tukirie tuke na nigetha tukiarie no tukwaria maundu mangi matiganite na Kiambu no tukuhutia hanini. Yes. Shige maini na uria maundu megie uteti maragithie na mbere. Yes. Ona tukimenya ona tekino ino ire guteithia andu Konza ino guteithia nginya mbeo njithi na njire hana atia. Your target ni iriku. Na turathi na mbere kwaria Peter Mushendo, no muteti oro nake ona wamuona haha. Ona no iguaga andu magwitaga governor. Ndimenyaga na ndiamendekire kwendaga ndieka ndiamenyaga kiriko uyu. Reke tombe tuikirie reke tugiukane gukurengereria mbeca gutukira *283# gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe. Box ni 6 cagura imwe na nigetha ngorwo ina kanya ga kwihotanira mbeca cingikinya ngiri 500. Ni kuhitukira *283# gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe, cagura box 6 ni 6 cagura imwe ngioka ni mbeca na no ngune nginya ngiri 500. Tukirie tuke ndukavacie mitambo. Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo
hao magaidi. Wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type crowd ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabere nya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Gatho cia mwanya thengi muno makiria ni twacokereria twina Peter Mucheru thini wa studio citu twathi na mbere na gukiaraniria na ngwiraga niyo ko he kindu kihotaga ni kumenya ndikiri nyiki tiga no John Moyale haha Royale ndiye niki giki atindaga kianiririria guku tiga John Moyale raniririria andu Royale ange thengi mundu weto John Ndirango ni ndakona good morning Virginia Kimani kabisa brother always on point thank you David Muraithi. That is why on matters of church and state I give ore ni hete SDA kidole tondu ndu waku ateti magithie kuga kiarana makiaraga raini tukwaragia cie kanitha na mbeca no ni ithu tutwita makanitha ngombo tona ithu turutaga makoini thia kanitha tukiugaga tugithi kanitha tugeragira nduka-ini no ubunjira igana riri ororeka gwi kindu gitigaru I tell you giving to God ifoti gukorore igongona urathi kurora ruitikiro igongona udecide kuma Jumatatu mwe Sunday kanitha gikinya Sunday ndenda kuhe Ngai giki set your target thaitu wa kuheagwo matigio he kanitha ndathire no kingania muno kirondo kia muhothi gikoragwo gikiritwo mahothaga kiria washa ahothaga gikagogu akinagia na kina marima mega wahotha maciringi magaitika no rĩrĩa tũrĩrĩtie kanitha ahunjia matinda makĩnyita mbaru atetia thank you mundu wetwo Mwangi Junior aruge Governor Mucheru thank you Mary Hector na kuona thank you it is my birthday week oh thank you congratulations no gobenye ni wakura wa kinya muthenya ucio no wakura no atiruka muthenya mugima thank you muno makiria reke nyambe kuna gereria bia nigetha twinikirie na governor haha mundu wetwo Peter Mucheru na ngukwirite wethe bia kuhitukira *283# gatakata ga 17 na ngiri ĩmwe box ni ithatha twacagura iriku na ugwitwa atia ngwite Mudogo wetu Carolina Wahito na baka ni 691 Wahito we mwega ni kwega muno we mwena uriko ndi muno Dederu Kiambu Dederu Kiambu kurathi atia gutithiete na urui toka heho karokire rucini naguo rugari umanaga na nda riu ri ndaigua wina kindu wacagura box iriku namba 3 ukuigereira ki igereire magana 311 wona ki ona ngiri 150 ru Dederu gwa kinyoroka kuku kunyorokete thegai tiguo na riu hau tono muratira turute cia kanitha ndu ni nguikia ithano kumwena uria kugu ni urathikiriria
eni nigetha tutige guthinia kanitha by the way nigetha tutongie kanitha ri uikie kindu hello we ni kana kararira wahito wahito athie kuna ndeigua kana gakirira wahito ngai wahito ni ora saimo no eguka wahito mana niguo ndaigua we kwa sai mundu mwitikia mwega no aririkana kanitha ndaigua wina kana hau rucio ruitu ni rurangire thank you muno wahito niwe muhotani witu ndina makire kamere matigara ikira karia thaa 3 na thaa 4 ngwiria ndakuhana gitio bitikire tutirithanie nawe umuthi ni nie nawe actually to umuthi the whole of this week mimi nitakuwa tu na wewe avana nikwambie kafogo kira gatene ugigetho kindirithie tondu riu ria cia ndegetithagio na mutirithia wakwa nona ndakire kuo kanoni okay no gatiriete kario iria no riu ke maundu-ini ka twira ni atikendike kuga mwana ke mucedo tuindikiriria gocia tutigucoka kanitha tondu tukwaritie no no gadu ma empower kanitha yes riu ri uhoro ndona ndambia ukururia uguo ri ndona mathaa makwa ni meguthira yes Kiambu tiga bare ria twiriga Limuru ri ya gacagwa na ngana uri kai motu kiria ndo bara by the way mu gwitå rä niä ndimenyaga nä kä gwathire ona thutha å cio ithuä tå tigäcokete tå gakĩhå rwo na gä coro tå kå hå rwo na gä coro hau ithuä twetana aruti a biacara arĩa tũhũragĩra biacara Limuru na tũkĩaria ũhoro wa Limuru nĩ Limuru constituency na tũgĩkĩigua marĩhi marĩa county government ĩrarehe nĩ mathiĩ mambatanarĩtie igũrũ tondũ nĩ ũgũkora nginya mũndũ license yake ĩrambataga na gĩcunjĩ kĩa 60 na nĩ ũrakĩmenya biacara ni ũndũ wa gũkorwo gũtarĩ na circulation nene ya biacara no cigĩikũrũkĩte thĩ ũguo gakorwo ti sustainable kũrĩha marĩhi mangĩ na rĩrĩa twetanire mũcemanio tũcire na mũcemanio ũcio atongoria county government ona matarĩete nĩ merehire nĩ kwarĩ na chairman wa revenue nĩ okĩte nĩ kwarĩ na MCA nĩ kwarĩ na angĩ atongoria angĩ sub county mokĩte no tũtiakĩmenyete nĩ magĩbangĩte gũtũikĩria gĩcoro nĩgetha hihi andũ matigagĩcire na thĩna ũcio twĩnaguo Kiambu mũndũ gwĩtwo Kĩhumo tondũ tareke ngwĩre rĩrĩa rĩothe wathura thirikari kana nĩ ĩno ya William Ruto kana nĩ ĩyo ya Wamatangi kana nĩ ĩrĩkũ every time you go to the ballot wathura thirikari ĩbataraga gũka gũgwĩkĩra maũndũ marĩa we wĩ Kĩhumo we wiki twĩ nawe ona tũngĩnyitana tũtingĩhota gwĩkĩra that's the purpose of government Kĩhumo nĩkĩo thirikari tũthuraga yũke twakĩre bara tondũ no korwo niĩ nawe ona tũngĩkorwo na kahinya kanini ona kangĩnyitithanio gatingĩikana kwĩĩkĩrĩra bara rami kana gwĩthondekera ona kwĩitĩra mahiga tondũ nĩ ũkuona ta rĩu kilomita ona ĩmwe ya mahiga gũitwo ĩkoragwo ĩ gatagatĩ ga mirioni 2 na nginya mirioni 3 depending na kũrĩa nyamũ iragwero uthura thirikari yũke gwakĩra mathibitarĩ tondũ hihi tũngĩnyitana nawe no tũremwo nĩ kwĩyakĩra thibitarĩ uthuraga thirikari yũke ndiru na ũhoro wa gwaka macukuru tondũ mau no tũremwo gwaka niĩ nawe na nĩkĩo makoragwo thukuru thibitarĩ bara their communal projects no hena thĩna mũingĩ mũno ũngĩthura thirikari yũke atĩ wĩra wa thirikari yo nĩ gũkũheaga tũcui Kĩhumo niĩ ndakũrire ngĩkora baba kwa baba niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩkora ndamwĩra nĩ aherithagia ngũkũ tondũ yatũrĩkagia akamĩtunya tũcui tũu yatũrĩkia agatũrĩithia na ũrugarĩ akamĩcokeria etagĩrĩrwo yatũrĩkia ũrĩa ngũkũ ũrĩa yumaga kũrĩa ĩgacoka ĩkaigĩrwo matumbĩ mangĩ ĩgathiĩ na mbere na gũkomera ĩkoima hau yatũrĩkia tũcui maita maya ũguo rĩ ũhoro wa tũcui nĩ ũhoro ũkũrĩte na we nĩ njũĩ umĩte gĩcagi Mũrang'a na andũ a Mũrang'a nĩ andũ erutĩri wĩra na moko no kĩo kĩmenyaga gĩcunguruma kĩgima gĩa Nairobi ĩno nĩ kĩa andũ a kuma kũrĩa Metumi nĩ tondũ wa kwĩrutĩra wĩra thirikari ndĩngĩtuĩka atĩ gavana kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũtũraga wĩra wa tũcui ũtũraga wĩra sijui wa ngũrwe ona na haha hegwĩtwo Nyathũna kwa mheshimiwa wĩtagwo Ende na nĩ araigua marerĩgire gũthiĩ kũheana thamaki andũ nginya matarĩ fish pond ũgakĩrigwo kambũ ndũ aheo thamaki egũthiĩ gũikia itangi kana egũthiĩ gwĩka bottom line what I am saying
thina uria ugumeire Kiambu County right now ni kindu gitagwo bara, ni kindu gitagwo ugima wa mwiri, ni kindu gitagwo uhoro wa bursaries. Those are the priorities. Tondu reke ngui gucokia na thutha uhoro wige maybe manifesto cia thirikari ino. Yes. Ni tondu no kuru kiuga atiriri ni ta kuga roiga then ni twari wrong the manifesto ya UDA. Tondu ndona ta andu ingere maingire na manifesto ya UDA ya bottom up. Bottom up ni mundu ucio utarikie ndu ucio wi hau thi. Umwegerie kumwambatiria mu uplift umutige hand. Ni ona tareke ngwire ndire na thina na kulifti mundu kuma hau thi. What I am saying as a government, wira waku to ucio ni wira, in fact ucio wira ni wira wa ubatie kwamba gutongorio ni maundu maria meja ta maundu ma barabara, maundu mogima. Taru ndina thina muingi muno ni tondu wa uhoro wa mathibitari Kiambu. Ungithie mathibitari tariu haha hetagwo haha Tũritũ ũgĩũka kwambata Kanunga, ndereba wa kaunti aragũire na kirori kiria gikuaga takataka, aratwarwo Kiambu level 5 kuraga x-ray and it is a level 5. Ithui tutuite na nĩ ngwĩra thibitari nĩgetha ĩtwo thibitari ikoragwo na maũndũ maigana matatu: ikorwo na mwake, ikorwo ĩnjĩkĩre indo, na ikorwo na personnel, madagĩtarĩ na manathi. Uguo niguo uga thibitari ni eka atia. Ithui Kiambu twakite twina thibitari umwe hakuhi 30 na kindu, turaka mahiga itagwo mortar and bricks. Thibitari ucio ngigetwo witwo thibitari timu yake eno kamwana karia gaku kanini nige gukorwo gagithie kindu gigwitwo second. And therefore the biggest problem we have in the county no priority onogi ukiriftaga mundu ucio tari kindu ri ndungiuka warithia andu raini ndeia andu thiini wa andu 500 aria maheo tucui andu 300 ni akombori matire nginya gwa gutuiga haria gitaru haraheanirwo ngurwe andu meho marithagia ngurwe kuria ndumbo-ini marugamitie pick up hau. Ngurwe kaunti huthirite 3,000 mundu mwanake aracomoka nayo amikirite haha gathia akamiendia magana magathie makamiendia magana meri. What are we lacking? Tondu ndina ndeke mwe twine ni kindu gitagwo tondu ugire tiri leadership na tukorwo twina ni reflection yo. Yeah, it's a reflection. You know, tukinikiriria ri ni hatu turathie wrong na ni the twagiro. I think ni tukwendo tukirora turore andu aria turathura from here going forward, kana ni andu mara reflect who we are. Tondu gutingituika ta riu no ni the governor witu ni mutware kwa EACC na ni arendo agacokie macira EACC handu ha guthie gucokia macira onake areko uria tugire acokete kanitha-ini guthie kwihitha kanitha-ini. And therefore ndigwa rahurwo ningi ni kwa guthie nginya makanitha-ini tondu he muthenya kurathirwo muno ni ateti kanitha-ini Kiambu ararega guthie ndarahurwo atura kanitha-ini ona ndirona mundu ungithoma makanitha maingi one Sunday ta governor witu ni muthii wa makanitha na no wega guthie makanitha, but ona ugithia kanitha tiga guthakira indo cia muingi na riu uraigua tondu ni eritwo ni kuragia fununu tondu dio ndire muikia wa kura kana mu county assembly uguikia kura ya kumu impeach gwatuika ni gutwika ni ko impeachwo na ageka mathabu agatua ati ko impeach deputy governor wake. No ngiuria andu a Kiambu deputy governor wa Kiambu andu aingi na uikara Kiambu matimuwe no magite kumumena tondu governor uria wikuo ni aregire kuhuthira deputy governor uria wikuo wega. Riu ndungirigwa ramu impeach ne wetha eke atia kana eteithie nake Kiambu ri yes. Ndeto cia Kiambu ni ndiciendete no ni ndito kuri mwandiko wa kihindi na ngwiciria no ndigwita ringi tondu mathaa ni mainikiriria. Ndiratete Friday ndetete actually MC wa Limuru uriko wa Limuru wa Kawaboi na ngimetana mundu gwitwo wa Kamenu tho wa Limuru ndakihotire gukinya totira tuithiranie tondu akuya ko gwikundu gwi siasa nditu ni Kiambu mwina governor wa ni wakana twina governor wa kana mwina governor kana witubura na uria kurathie ri uria kurathie ri kwina ona impeachment motion ya uria kurathie ri ni ndirona tukigea na wa gatano tutathiete githurano-ini no riu no uria twinaguo munene ri ni ati the governors we are electing tariu ungiuka wi governor uthukie kindu gitagwo administration structure, you cannot succeed tondu ngwire kihumo katiba itu schedule 5 ngwire schedule 5 ya katiba itu yugaga atiriri bunge
ya katiba ĩrĩa twahĩtũkirie yoigĩte mbunge nĩ ĩgathondeka mawatho marĩa makarutithia kĩndũ gĩtagwo county government wĩra, na therefore mbunge ĩgĩthondeka nyamũ ĩtagwo the County Government Act of 2012 nĩyo yareheire ma sub county ĩkĩrehe ma ward administrator nacio. Governor ũrĩa wĩkuokĩte agateanĩria ĩyo akarehe andũ metagwo municipal manager na mĩitũ ĩngĩ ĩtagwo liaison officers matutunyage indo na mahinyagĩria andũ. Na mbunge ĩno actually tondũ nĩkĩo it is very interesting tondũ thĩinĩ wa constitution rĩ mbunge ĩno rĩ hena wĩra ĩtahetwo ĩrenda tondũ ũhoro wa mathoko tu wa mbunge na rĩ ĩrenda heo mathoko nĩ governors. But you see maheni marĩa governor arahenania wa Kiambu na no kĩo ũraigua no kuo kwĩna haro cia mathoko. Waikarirwo reke ngũhe ũhoro waikarirwo thĩ nĩ andũ metagwo State Department for Housing na andũ metagwo Council of Governors makĩiguithanĩria tondũ kanjũ itirĩ na mbeca cia kũigana cia gwaka mathoko ma kũruta mama mboga kĩharo kũrĩa open ground rĩ makĩiguithanĩria governor mũthi mwethe kũrĩa igwakwo national government yũke yake yarĩkia gwaka rĩ enyite inengere governor arutithie thoko wĩra na mĩbange ũrĩa gwenda gwĩka atĩa ũrĩa kwenda kũmĩbanga na therefore control ni national government. No, that's what I'm telling you. No. The only responsibility of the national government is to construct gwaka wona warĩkia waka nyũmba maruta mbia na makithie marĩkia gwaka moe safi manengere governor rĩu governor ũbange nĩ kũingĩra thoko ĩrĩhagwo atĩa ĩrĩthambagia atĩa bari ũngĩeheria mũmbunge atĩa handũ national government ĩraigĩrĩra mbia na mũmbunge arũgamagĩrĩra national government aroga ku manage. You see ojete turuka tuikare nigetha nginya ngurehere agreement ya State Department of Housing na andu metagwo Council of Governor uhoro wa mwakire nigetha ujire atiriri Murang'a gwaka ng'ata kana Kajiado kwa Orere Nkuri kana gure ni uraigwa ni uraigwa guki no ni maraunjaga no nduraigwa governor akinegena governor witu ni micro management. You know, very interesting na gweciria mundu gwetwo Zack next time ni ajitire we na ndehere mundu umwe wa county nigetha we have a balanced discussion. Very important. Kogo Zakari ndakuria ona if possible next week nigetha twari about those things. Gweciria hende mundu ena kanya ga tondu na ni ndu no kojikari ukawujite twarie tondu riri watho ni very clear ni gugwita na the administration nigetha ndego ati maiki yaku ndiraria ona hanini koguo ndakwaria ringi ndukuiguika. Aya mahinda ni mathira completely thegio tuma na Peter Mushendo thini wa studio cito na thaa ici twagirwo korwo twi thini wa kayo okay thini wa ikereka riria kairi tukano karunda gakorwo gagitutongoria gegwitwo non assess no nie ngwire ni ndina mwaro nginya ire kigera